Kamiti ya bunge ya KIGINA nĩ hanyũkĩte kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna na mĩnyamaro ĩrĩa ya Kenya na athii aingĩ makoretwo magĩtũngio nĩ maabitha rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA rĩrĩa marakinya bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja kũhĩtũkĩra kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno kũrĩa Kĩmani oigĩte nĩ megũtemania rĩendekithia rĩa watho bunge-inĩ nĩguo gũcenjia rĩendekithia rĩa indo ciothe cia mũigana wa $500 irengagwo igoti. Ũndũ ũmwe na meranĩra kũnyitanĩra na ministry ya KIGINA gũtabanĩria mũgarũrũku watho wa kũramata ũngania wa magoti gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. We're going to file a motion in Parliament, and they're going to institute an amendment to IGII, to revise the limit of $500 and at least also guide on which items again are not subject to customs. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio kũrũmĩrĩra gĩikaro na kamishna wa rũhonge rwa kũngania magoti ma indo iria cingĩraga bũrũri-inĩ wa KRA Lilian Nyawanda, ũrĩa ũgwetire watho ũyũ ta kĩhumo kĩa mĩnyamaro ĩrĩa ya Kenya makoretwo magĩtũngio nĩ maabitha KRA kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta rĩrĩa maraũrutithia wĩra. This Japan, it's not PR issue anymore. It's a matter of survival for the people of Kenya. It's not a PR issue. Don't treat that separately. When you see Honorable Kainan there, treat him the same way that you treat Mama Mboga. But please show us the value for this. We will be reasonable while applying the law, because we are tied by the law. We have to implement the law. We are basically the implementers, But we will be reasonable. We will ensure that all travelers are treated well and fairly. Bunge magĩtarĩria gĩtango kĩrĩa nao makoretwo magĩtũngio nĩ maabitha KRA rĩrĩa maracoka bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja. Ũndũ ũrĩa KRA ĩtĩkĩrire gũkorwo na mahĩtia harĩ ũrĩa makoretwo magĩtungatĩra Kenya na meranĩra gũcenjia na gũtigĩrĩra nĩ marĩtungatagĩra athii na njĩra ya ũmũndũ. And I was trying to really be calm because I really wanted to understand the reason. I said, fine, I understand, fine, but why are you singling out the phone? Why are you not checking the suits? Why are you not checking? Then eventually we couldn't agree, so I left the phone. Very nostalgic the report from Zambia. It cost me less than $5. The person who interacted with me actually was extremely rude. I didn't care. I was really extremely rude. It's like the person was ready for a fight. And I just said, okay, here is the paper, take it, subject it to the same. Whatever content you wanted to look at was $5. Even the price was fixed there. I didn't care. I was ready to pay. We can only apologize and say it's unfortunate. So we are committing to work on our processes, to streamline the process. We may not be able to change the law as at now. That's a future conversation which we are committing to take up. But meanwhile, what we are committing to do as KRA is to look at our processes, streamline the process at the airport. Ciĩko cia mũthenya wa ira kũrĩa maabitha KRA maronekire makĩhingũra na gũthuthuria mĩhuko ya athii kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta nacio nĩ cieyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ. Ambunge makĩgweta gĩko kĩu ta kĩa ũratho nĩ ũndũ ũrĩa KRA ĩcũngire mũhera na yeranĩra kũgarũrĩra. Had you sought permission from that passenger before you opened their bags like that? You are chasing everything good that we have been doing, including what the chairman said right now. You're opening somebody's bag, you may have discovered something, but the glare of the media, what are you saying? Where is the right to privacy? We are working on that to ensure that our officers treat all passengers with respect, dignity, so that people feel, great to come back to Kenya. So that is what we are committing to do, and you will see a changed face of customs at the airport. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.